kĩoine ndĩmũĩ ihinda inene na nĩ mũrata wakwa na gĩtũmi kĩa njũke gũkũ nĩ tondũ wake na Magua. Nĩndĩrathikire baba last week na Magua nĩ andwarĩte kũrĩa Kĩjabi na nĩ ndoiga no mũhaka njũke. Inyuothe ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtakona muoyo wa tene na tene. Inyuothe mwĩ haha. Thĩna nĩ harĩa ũkaũhũthĩrĩra. Inyuothe gũtirĩ pastor gũtirĩ mũndũ ũtakona muoyo wa tene na tene. No thĩna nĩ harĩa ũkahũthĩrĩra muoyo ũrĩkũ. Kũrĩ makahũthĩrĩra gĩkeno-inĩ na arĩa angĩ mahũthĩrĩra kũ. No wothe nĩ muoyo wa kĩ? Wa tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre aini wenzangu Ngai aromũrathima nĩ tondũ ũrĩa tũnyitanagĩra. Ngai aromũrathima. Andũ arĩa masapotaga aini mũthuri ũyũ wa Kĩnyũmba brother ya Samido ndarĩ handũ agaga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Andũ arĩa angĩ othe masapotaga aini nĩ andũ a bata mũno. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa rũrĩmĩ ndainire 1988 na ũrĩa nyinĩte thutha mũkinyia ũhoro caria ũndũ mwega harĩ andũ a na media. Mũkinyia ũhoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ, caria ũndũ mwega harĩ mũtungatĩri. Ngai aromũrathima. In short, tondũ ndienda gũikara nĩ ngũrora family. Wĩra wanyu warĩ kũrera mwana ũyũ. Wĩra wanyu ndwarĩ matua make. Gũkinyia mwana mĩaka 18 nĩ mwatigana kĩ? Gũkũ ũngĩ matua nĩ mao. Ũyũ araragia maũndũ marĩa mothe araragia na ageka no tiguo arekaga. Ũũ niĩ ndĩmwĩtĩte gwakwa na ngathĩnja mbũri tũkarĩa twĩna andũ angĩ hau. Na ndageria kũmũria ũhoro wa maũndũ marĩa aragia kanjĩra atĩrĩrĩ. Muone ecinĩre nyoka yake ecinagĩra. Ndĩna mwanake ũyũ ngoro-inĩ yake na kũu thĩinĩ ndĩrahanaga ũrĩa aroigaga. Nĩ ta inyuĩ mũngĩoya rũũa ũyũ. Mũndũ no one rũũa amũjanji na ũrĩa ainaga. Na pastor rĩ ende rũũa oke ainage praise and worship kani na ndangĩhota. Ndahana ũrĩa ainaga. Tigagai kũgerekania mũndũ na ũrĩa aroiga na ũrĩa o ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na private life. Rũũa nĩ kĩhĩ gĩakwa na nĩndĩkĩendete mũno. Na andũ aingĩ mananyona nginya twĩ nake gwakwa. Na I know this guy ũrĩa njũĩ ũyũ. Rĩu inyuĩ na maũndũ manyu ateaga Magua ateaga Wagau Kĩoi agakĩ. It's none. Why John Makwe? Mũtigane na maũndũ maingĩ. Niĩ njikaraga life yakwa na niĩ ndikuagĩrwo hakiri na mũndũ niĩ. Mũtungatĩri. Na andũ aya media tondũ nĩ abata mũno. Magatema harĩa horu na harĩa hega. Magatũma shuti nyingĩ igũrũ biũ. Niĩ mũrĩ andũ a bata mũno bunda ici. Rĩu nĩguo kugaga atĩrĩrĩ, wĩra wa bunda githĩ ti gũkua mĩrigo. Nao githĩ matikuaga mĩrigo itũ. Rĩu ũngĩkĩmeta no ũmete kĩndũ kĩngĩ. Rĩu bunda ici reke ndĩmwĩre mũrĩ andũ a bata mũno. Ngai amũrathime na atũme mũgĩe na hinya mũno. No mũririkane ũndũ ũmwe. Family ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi. Ngai ndanatiga space ya Kĩoi empty. Na ithuothe twĩ haha rĩ, twehera haha tondũ tũrĩ o marĩa tũrĩ rĩ. Mũndũ eyũria atĩrĩrĩ, no nyende gũgatiga mũtũrĩre wakwa ũhana wa Kĩoi. Tondũ harĩ na Kĩoi nĩ blackboard ũmũthĩ. Andĩkĩtwo maũndũ ũngĩenda gũikara maica make no ũikare. Na no ũikare tondũ nĩ maku. No rĩrĩ mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo na ũnjĩtĩkĩrie mũtungatĩri. Mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family.
na njire rume aria othe me haha mundu rume ni ahegwo gitio ni undu wa family ni ndi guka wa ciana ithathatu na ona ingehera riu ndagika eno no irere ritwa riakwa miaka 20 ni undu ora ndimaigite ndamuthaitha rume aria othe mwi haha wako kwanja ni ukinyitie miaka 30 na nduri muka nduri hakiri na ndaguthaitha oro riu wehere guku please uthie ndigaikare bara na nigucokera riki mundu rume wi guku ukinyitie miaka 30 na ndari muka nduri hakiri we na ngikorwo shaitani kwake ni gugathio ni kugathie tondu ithu arume twarehetwo nigetha turehe macia niketige kwaria muno mutungatiri ndaguthaitha mureke nginyie hau tondu nigubathuka airetu aria me haha ukinyitie miaka 30 nduri murume na nduri mwana you are good for nothing ona tikaba ukigia na kimwe itho ugia mwana kana ugia murume kai kunina gikuyu gitu na ithu arume mumenya turi ahuria mbeu Huri wa mbeu yahurire mbeu hallelujah arume mbeu ihuruo ruciaro rwike atia ruciaro rwigehe are we together na inyo ndo media riu kau kwanja muteme gatheco hau nigetha nguthe kuria iguru Ngai murathime na mwike wega MC thank you nikujite ni ukuhe no tondu ndahe muthuri uyu Ngai wa mwero murathime na mwike wega ungigoka gwitu ngako space tero may God bless you so much na kwanja kuhe ihinda riria family rugamite haha na gwakwa ni guthinjagwo nie ni ndiburi ni guthinjagwo ndigikinyia miaka eno ndingia na mundu ungi wothe wi haha kwenda guka gwakwa ni thinjagira mundu ona wiika thank you muna papa wito thank you niko toronga ishore ni mwigwa wega tumchote Bishop Mankush tumchote tumbarikishe na ndieta mona fimo tomo ifukuria Isaia 34:16 nigoga sothereria maandiko ma Jehova o jamba nere mwera wayo kugera roho wa Ngai niaga magakinyanira Ngai ndake henyete ahetege ahedingoingo ahenyoka akume mundu gekoguo rwana weru wacokie gita microwa we wa murimo witu cokie gita ni kwihoya aini aya mwegoko investors akoge na mheshimiwa Gathe wa Njeri tunyitanire tucoke itura riri tukirehe gita tuketorore andu akuru ucio ni gwero ri andutaga tareu mwisho wa mweri ni nguthie PCA gathiaine gathukeine kwa mheshimiwa Gathe wa Njeri tugakorwo ku na atungatiri ICK uguo niguo ndombitwo njikage rekei mena maguru maitu twerekerie moko maitu kuri family ni undu wa kumanyitirira Jehova Ngai kigongona kema na kia uthingu we Ngai mwega we Ngai mwihokeku we Ngai muthingu muthenya uria keio ciarie ni kwaugirwo bu Jehova Ngai ithano cia kahe Jehova Ngai ukigia na ndohio to ni kwagia mwana na ukigia muramati Jehova Ngai ukigia mukui wa mbego kana mwendithiriria wa rurere Jehova Ngai na kwari na gikeno kingi muno ona mahinda-ini maya Jehova Ngai na tutigo utheri tutigira wa irimu Jehova Ngai na thengio ni miaka ĩrĩa ũramuhete mahinda marĩa ũramuhete thengio ni kiheo kĩrĩa ũramuhete na agakihuthira gukuhunjia mwathani ona gukuinira na nyimbo cia kuguna mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai ukiri Ngai mwega ndarehe family yake mwathani baba ihoirwo ni kihana maithori moko-ini maku tondu mo mari hinya ni mo mari tha ni mo mari hotani Jehova Ngai ewe kigongona githiungu na kiama urauga atiri ibuku ria Isaia 14 muhari wa 27 ati were wiciritie kuhingia ni ukuhingia gutiri mundu ungikugiria no ungigitambũrũkia guoko gwaku ri gutiri mundu ungigukunja Jehova Ngai thengi ni gukunjurira family no mwathani mahinda makumenye baba ora twirire kiyo egukuhunjia
emo kugo kiro yako hujeti mwa Jehova Ngai thengio mwathani thutha ngoroci ema muwa makeria Jehova Ngai haba otore ibuku ria Isaia Ezekieli 13 riugaga ate mundu aciarwo rurero rutinagio Jehova Ngai ekarora rwago kurage kuo mwathani utineke thiini wa nyumba ya Jehova Ngai thiini wa arĩa maciranĩirwo nao aria nyina andu wao aratake mwathani anene marainaga nao amatoranagia nao Jehova Ngai thuthĩra ngoro ciao nawe gĩkuũ-rĩ rũbora rwaku rũkoragwo kũ ibuku rĩa Thaburi mwathani 18:5 riugaga atĩrĩrĩ we nawe gĩkuũ we nawe Ngai-rĩ ũkagũtuohora macegera ma ikuũ atĩ we nĩwathaga irĩma igathiĩ iria-inĩ Jehova Ngai ona gĩkuũ no ũgĩethe kĩeherere kiume thĩinĩ wa nyũmba ĩno na gĩtigacoke kũrĩ aini na andũ arĩa matũkuhĩrĩirie Jehova Ngai mwathani ndakĩhũthĩra kiugo gĩaku atĩ we mwathani atĩ we nĩũrathire kwa Lazaro ũroria atĩrĩrĩ aigĩtwo ndoka thĩinĩ wa nyũmba yake oinde mũnabii mũtũmwo ndeheire ihiga rĩa kaburi Jehova Ngai na tukĩthĩinĩ nao Jehova Ngai tũmohore itama cia nguo cia gĩkuũ atĩ gũkũ gĩkuũ-rĩ gĩtirĩ na ũikaro we gĩkuũ-rĩ kũrĩa wahingĩirwo kũrĩa gwĩ ciĩruru na kũrĩa mĩrango ekoragwo emehithe ibuku rĩa Job 38 mũhari wa 17 Jehova Ngai nĩworagia atĩrĩrĩ no wononia ciĩruru cia hingo cia gĩkuũ Jehova Ngai ũguo watũhithire Jehova Ngai hingĩra kuo kũrĩa wahingĩire ngwa na marurume mwathani nĩtuone ndakwambarania nĩ ũndũ wa aini Jehova Ngai baba nĩmathikĩte aini aingĩ mwathani orĩrĩ mũndũ ũratua gũtuĩka star mwathani rora mĩciĩ yao agũkinya kwĩna thitango-rĩ ciaku no tugi mwathani woi Jehova mũici ũkaga kũiya kũraga na kwananga no okire nĩguo tũgĩe na muoyo tũgĩe na guoko na Jehova Ngai wamaheire heo ũkĩmatura Thaburi 18:16 atĩ mwathani wamaheire kĩheo kĩmahe nabathi thĩinĩ wa thĩ na mathĩkĩkare maitho-inĩ ma anene mwathani reke matuĩke njata matuĩke rũri Jehova Ngai rwa hinya waku na ũhotani thĩinĩ wa mĩciĩ wao thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa ũthamaki waku we Ngai mwega we Ngai mwĩgwatha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani maruta marĩa marutwo me thigino ya mĩgũnda itũ twacirehe mwathani ituĩke thabihu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa nyũmba ya kĩoi Jehova Ngai kĩmamũkĩre mwathani na tha ciĩhĩirwo nĩ tha no tugi Jehova Ngai reke rĩtuĩke igongona rĩrĩ maciragĩra mĩtũrĩre-inĩ yao o kũrĩa guothe mariumagaraga in the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Tũgĩikara thĩ give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Thank you very much.